ona riu ri ndi wasi na siyo hamwe very moment ndurite muno ngidicete karibu thank you so much niguo na niwetereirwo muno na ndiguku niguo nigetha tukirie mugithi uyu muthi ni Friday umuthi ni Friday niguo ni ka weekend riu yeni umuthi no tuine ngire cia gi South Africa amapia okay hau akirisete na bomba geithie no maguthire kamwe tu o hanini tumacamithie mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni ni twoka nigetha turie mugithi muthome request cianyu twi guku twina nav na mundu gwitwo Sam na ni ndirakena muno ni tondu mwe hau mwetereire tuka ore gakora zika mwe reke tumainire keho ga githori ka wendo ina gati nitakuchukia ukija nitenda mayoyo tena usijaribu hata sumu nitakupatia ukija nitenda mayoyo usinichome kwa moyo usinichome kwa moyo usinichome kwa moyo usinichome kwa moyo hizi ni zaidi ya kisu kikali usinichome kwa moyo hizi ni zaidi ya kisu kikali usinichome kwa moyo hata kama sina gari takubeba baiskeli kwani kupata nizari ukikosa usijali hata kama sina gari takubeba baiskeli kwani kupata nizari ukikosa usijali twajereria kabisa yes mundu cio ni mundu getuo Kamwana wajereria tukiri nake guku thini wa studio cito no tuhutithie hanini maundu maria tugukorwo tukieregeria guku thini wa studio koguo usisongeze mtambo na ni ihinda riega thaa ici ngikumenyithia tugithiaga na mbere ndina ciringi 300 cia gukunengereria we mwiroreri wa Kameme TV thi haria thini wa mpesa yaku wikire pay bill ya 5703131 account name okwikira kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 ni 5703131 account name wikira jaza wikire ciringi ciaku 99 na nigo ngikunengeria 300,000 Kenyan shillings kahinda agatakire kuraihu koguo tugoda kumenyithia njira huthu muno makiria wongerere mieke yaku ya gukorwo na besha weekend ino na Farmhold Ventures Limited riu muthenya wa rucio riri Jumamothi tariki 14 ni maragwitira kirugwito open day kuria ugathie ukaheo title yaku magikiruguragia mugunda mweru wa Sifa Gardens o kuria mwena wa Matu mugunda uyu uturumite bara o haria Kivandini Masinga bypass na brotici ni cia 50 by 100 ukanegerio na thogora mwega wa ciringi 150 mena marihi mabacirire ma okahora na discounts kuri we ukugura na njira ya cash kana na gikundi munyitanite ni mugukorwo mugikiheo discount niko irigire kwina thitima kwina mai ni kuriganitie na mathukuru mathibitari na ona kwina mukawa wa Musingini Resort na ririkana kuona brotici ni free of charge muthenya wa Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini wabici ciao ni mwena wa town ya Ruiru town Doctors Plaza second floor kungethanira na fegi ya cooperative na namba ciao cia thimu ni 0730877888 0730877888 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own magikunegereria muthenya wa rucio title cia muthenya wa open day na makiruguria mugunda mweru wa Sifa Gardens kuria mwena wa Matu kwifarite Friday thini wa Kameme TV atiri ndogiru twetigiirie no guthia rwimbo twara kumethia tuthie rwimbo karithi konge kuko kwa hinda riri negererie mwaro mundu gwitwo Kamwana wa Jeni athi na bena gututiriria twende sana Jambu kwale mutumia paka nyumba yeragio
tondu ciana ciake irio mũtitũ. Kiambu kwarĩ mũtumia wakaga nyũmba igĩtharagia, wakaga nyũmba igĩtharagia, tondu ciana ciake irio mũtitũ. Ũre na ndũkanjũrage, ũndie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũre na ndũkanjũrage, ũndie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũkererirwo nĩ nyina wethe kairĩtu ngũgũrĩre, na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcamoya. Kari ũkererirwo nĩ nyina wethe mũirĩtu ngũgũrĩre, na mbeca iria twathũkũmaga mwana wakwa gwatũcamoya. Ũre na ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũre na ndũkanjũrage mami, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Wagũrirwo goro wa thakame, aciari tũmeruta igongona tumio kombo-inĩ wa nyakerũ. Kwĩ athiũ witũ muonaga wagũrirwo goro wa thakame, aciari tũmeruta igongona tumio kombo-inĩ wa nyakerũ. Atĩ ũhũre na ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũre na ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũkererirwo nĩ nyina wethe kairĩtu ngũgũrĩre, na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcamoya. Njerirwo nĩ nyina wethe kairĩtu ngũgũrĩre, na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcamoya. Ũre na ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũre na ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ndũkanine ma ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Ũre na ndũkanjũrage, ũndigie kamuoyo ka ngũkũ ona mũico wa manjeneti. Mũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria kũyoro, tondũ ũrĩ ngĩno ngũe kiugo ngoro yaku ĩrorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere, ngambĩrĩria kũna mĩago ya gwetha mbia. Atĩa ndingĩka
Yaka ejume Jukagera ngoko ya mbere Nade na ndugi nyuma Jukagera ngoko ya mbere Nade na ndugi nyuma Uria niendeketia kuona indo cia thĩ tũtikaigania kuona ngari ũkena ndege kuona ndege ũkena mweri mũndũ ũrĩa niendeketia kuona indo cia thĩ tũtikaigania kuona ngari ũkena ndege kuona ndege ũkena mweri yatia ningĩka ĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nade na ndugi nyuma Jukagera ngoko ya mbere Nade na ndugi Nitutikaigania alright Yate atingeka Yaka enyume Jukagera ngoko ya mbere Nade na ndugi nyuma Jukagera ngoko ya mbere Nade na ndugi nyuma Ndirora gimana sube Jaya tiarare na thamaki Inokerera nĩ thĩna norathĩra Indo cia thĩ tũtikaigania Ndirora gimana sube Gĩkũrĩũrarĩa na thamaki Inokerera nĩ thĩna norathĩra Indo cia thĩ tũtikaigania alright Yatia ningĩka Ĩhang'o ĩnyume Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nade na ndugi Jukagera ngoko ya mbere Nade na ndugi
mono akienda yamona yapol Duse osawe itire etuone muduriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muduri Duse osawe itire etuone muduriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muduriwe Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Tutawo masawa boijeha nyumete Ruiru umothe ndoka guku tondu ni hotete kugura nduthi ino for the lowest bid ya 2308. Andu a Ruiru ngwenda kumwira muingire haulo muhote kugura indo nyingi tofauti tondu twina indo ta nduthi, kwina TV, kwina home makeover, kwina nginya ngari. Bid now. Nduthi njega ya biacara TVS thĩinĩ wa thoko ya Haulo. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 77892, account name ĩkĩra kiugo nduthi, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya, amount ĩkĩra ciringi 20. Auction ya nduthi nĩ o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid o rĩu. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Siku ya leo tuko katika kaunti ya Kwale. Iko mbaya sana baba, iko mbaya, hali iko mbaya, njaa tu. Nashukuru kupata msaada kidogo, unaweza kunisaidia kidogo.